Rucini rwega, rucini rurathime, tukamugeithia muno, karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini session ya Inooro TV. Ni matanya maitu hothe muri mwi thayu guku gwitu no mbura ndiu kiria kwanyu mwatukiria tago Michael Njenga gwitu mwe muto manjitaga Njenga wa Mbui Njamba wira. Good morning. Kohana ta Gutika nai uri ho riu ndaigua ndi mwega riu no njuge hanito ni njue ndo tarare ho wakiraga uhingurite maitho mathamo. Karibu. Thank you. Na ota mutugo tukiambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai a Filipi 3:13 ikauga ngũmwĩra na maariũ na arĩ a ithe witũ atĩ niĩ ndieciragia atĩ nĩ hotanĩte. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ngekĩra kĩo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere yakwa. A Filipi 3 kamuhari 13. Ngekĩra kĩo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere yakwa. Koguo marĩa marĩkĩtie kũhĩtũka. Sawa. Forget the past. No marĩa me mbere. Atĩ ngekĩra kĩo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere yakwa. Marĩa me mbere nĩ atĩ thukuru nĩ irahingwo mũthenya ũmũthĩ. Ciana nĩ gũcoka iracoka mĩciĩ. Already nĩ njiguire mĩario ya njĩria Ngai marĩrĩaga kĩ? Na tondũ ciana icio irĩaga ta ngũrwe rĩ. Na nĩ tiaku. Ngai rĩu gũgũikarĩka atĩa kũu? Kambĩrĩria kuga mambĩrĩrie gwa tatawe ũyũ, marekererie gwa cũwe, mathiĩ gwa tatawe ũrĩa ũngĩ. Ciana ciaku gũgĩkahingũrwo thukuru ciana icio nĩ gũkorwo thiĩte nginya camp na ciũkorwo cithiĩte training itiganĩte. Bible schools nĩ ndĩrona already nĩ manjĩrĩirie camp cia youth. Na he mũyuthi ndĩraririe nake kahinda gatarĩ kũnene aranjĩra nĩ tũkĩaria ngĩmũria maũndũ maya mahũra ũmwe warutire kũ. Mwanake ũinaga mũno kanitha-inĩ atĩ oya guoko ũũ mũkaigua Roho Mũtheru kũndũ kũu. No mwanake ũcio akiuma hau twarangia nake aranjĩra kĩrĩa gĩtũmaga arĩre mũno pulpit-inĩ nĩ amenya kũrĩa auma agĩũka haha ũgũkoragwo akĩitũrũra mbere ya Ngai. Angĩmũria ũhoro ũyũ wahũra ũmwe ũrutĩte kũ, akĩnjĩra anjĩrĩirie youth camps. Na ndikũmĩgweta no anjĩrĩirie youth camps. Kũu nĩ kwathire mwarimũ ũmwe wa youth camp, Bible youth camp, nĩwe wanjĩrĩirie kũmeka maũndũ macio. Mwana waku ũramũtwara kũ? Njamba ya wĩra. Twĩna mam ũmũthĩ tondũ hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ciana ici cioka nĩ inyuĩ cigũkora mĩciĩ mũgũtwarana atĩa nacio. Twĩna Milka Ndong'o ndwĩrĩgĩte Kĩmũrĩ. Karibu sana Milka, ũgeithia arĩa marakwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria. Asante sana. Wa mbere nĩ ngũkĩenda kũgeithia the panel arĩa tũkĩrĩ nao haha, kĩambĩtie na Njamba ya wĩra na Njenga wa Mbui na ĩyo nĩ ũguo na guest arĩa tũkĩrĩ nao, na nĩ ngũkĩenda kũgatha Ngai to mũhaka ona angĩkorwo ndiĩrĩgĩte na gũcoka kũheo mweke ngĩcoke njĩre mwĩroreri how are you, na njuge atĩrĩrĩ Milka nĩ mũtarani akoragwo kũrĩa Kiambu, nĩkuo ofisi yakwa ĩkoragwo, na niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa andũ kũingĩra na kũrĩa macinani, na koguo thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ tuoka kwaria thĩinĩ waguo rĩ, niĩ nĩ nguga nĩ ũndũ mwagĩrĩru, nĩ ihinda rĩagĩrĩru. Nĩ ona maandĩko nĩ matwĩraga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩgetha tũhote kuona atĩrĩrĩ nĩ ha meciria maitũ matakoragwo metereire ciana ici, na especially ihinda rĩrĩ iraihu. Koguo niĩ ndĩ sawa mũno na ndĩna thayũ na ngakĩra Ngai thank you. Ugaga we nĩ ũthiaga macinani? Niĩ ndĩ mũndũ wa macinani. I'm telling you. Na nĩguo kwĩna ndoro? Ĩĩ wega, na gũtiramakania nĩ ndoro o kũu kwĩna ndoro no kuo kwĩna maĩ. Rĩu koguo ndachapa ndoro ngoya maĩ ningĩ ngehura ko ngĩkĩmenya. Karibu sana. Njenga, twĩna Njenga tũtiagaga buti gumboots. Icio tũtiagaga nĩ citũkĩtie arata itũ. Twĩna Paps Wanyugi, karibu sana Paps. Thank na najua nĩ ũkĩharĩrĩirie gũkĩaria na aciari hamwe na ciana iria eroreri na thikĩrĩria. Njĩtagwo Paps Wanyugi na niĩ ndĩ life coach na ndutaga wĩra mũno na ciana 10 to 15
na ona ngirora andu agima nyendaga kumenya ni mwana wa muthemba uikaraga thiini wa mwiri ucio munene tondu mwana uria wari wi munini no yo gutongoragia nginya wi munene koguo ni mwana utihitio tukaga muciari utihitio roga ithuothe hena kana thiini onawe hena kana riu na ngeri ni nyendaga kumenya kana kau getagwo Njenga ri kahana atia na ni maundu mariku marathi na mbere thiini wake tondu no kiaria na aciari thaingi ni wonaga muciari uyu akwamite kaundu kahanikire mwana koguo interest yakwa ikoragwo i mwana ona mwana uria wi thiini wa mundu mugima okay 10 to 15 mwana wa kuma miaka 10 10 to 15 na ni undu tukoragwo tukigiririria teenagehood crisis ni tondu after 16 ri hau ni hori realizaga mwana ucio ri no anga niekite mistakes ciothe na mwana ucio ni anjie gufocus maundu mangi no ungimuoya before ona ni akoragwo ya approachable na agakorwo ni receptive na agakorwo ni moldable koguo 10 to 15 makoragwo me kaeji karia kega mungihota kwaraniria na gucira na ningi tha icio tondu ithu tufocusaga muno na mwana kumenya purpose yake na gutuika whole na confidence maundu macio matatu purpose wholeness na confidence coaching yakwa ikoragwo ikirorera maundu mau and of course beyond that ni tukoragwo tuki-involve moms because Biblia ikiugaga wise woman niwe wakaga gwake koguo tukoragwo na ciana and also women na atumia okay asante tuna Dr. Susan Wambui Gitau karibu sana daktari Kavui karibu karibu sana hiyo kijita Kavui kania the kagali in me now karibu the kagali kakaiwa wega 2015 niguo ndiraigua riu mwega mwiroreri wa Kimuri ni hinda ringi turoka kwaririria andu aria nyendete muno ciana na uguo aigua tukirwa ni paps ati ukona mundu munene no thiini wake ni kana kanini mwana ucio angirorwo wega mathina maya maingi turona mena andu agima tutingimona na maundu ta mau nginya Njenga agweta nini ni maragutha muno tondu riu ciana ni cingihite muno cia muthemba ucio na ona aciari ni mararira no ukona muciari agakwira ni ndonete no ndiamenyete koguo no nyende mwiroreri ciuria iria ungikorwo nacio ciothe turie na ni wega kuririkana ni ngoragwo ndi kuria African Nazarene University na ngwiciria ni kamwe kana mukoretwo mukihe haha ni ndirahaicirio madaraka now I'm the chair of that department counseling psychology koguo ndiraugire our vice chancellor Dr. Bebe ni araheire kamweke kau na gwika my best nginya kuri nginya aciari ku mathome tu short courses mamenye horo wa parenting na ni wega ngiuga mundu wothe wendaga gukinginyira no anyone ku African Nazarene University haria Moi Avenue Agro House 6th floor kana ugore thika haria Imara Plaza 1st floor aria makiri na ku Murang'a Kagundo thika aria me Nairobi Agro House 6th floor undu ria urangenia rucini ro muthi ni gukorwo ati twina paps ora deal na ciana cia kuma miaka 10 nginya miaka 15 guthie na mbere mauma hau magaukora mauka kuria university kuguo haria matana rungo kuma ha magauka magaukora no ndikwenda mangorage marungagwo te marungagwo kuma yende mathomithie matuike competent na foundation ona nie ndiraga muno na youth muno amoso wa marriage and family therapist no na ni ngenagera muno the foundation tondu yo niyo the core na toguo igua paps yauga ne turoraga o kana kau the child and also there is the adult part of the person na ugirora maundu mau mothe ukarwa kwi hindi mundu wa aktaga ta kana you know ukona ni mundu mugima no riu yundu iria areka riu no wana no kurugania ukaririkana ni ukana uria woimirira tondu koragwo wi handu na hau uguo twitaga subconscious riu undu ucio ugacoka riu ukerehe riu ukona he ihinda hana kana hindi muciari riu mundu aikaraga ya parent muciari kana ya adult so riria mwana arorwa ari munini tondu angikorwo tugaga atiriri society ithiini wa mwana ucio riu hindi wa arakura
and especially hinda riria haha kiambiriria-ini tugaga mwana ona gukura kwega ni 1 year to 7 years hau uguo riu mwana angimonitwo wega riu haha hangiokaga riu ta kunyorokio so it is very important kudiru na hindi iyo twi tunini kwiragwo muti urungagwo riria wi munini we niwe wina maundu megwitwo marriage and family yes ati kihiko na maundu ma family we no mataraga mwana uyu agigakinya kuma yakinye aigaciarwo akinye miaka ino turamutwarira paps nie ndetaithe nawe nyina haha ithuĩ twĩna monkey see monkey do ti mwana ũyũ areka ũrĩa tũreka mwana ũyũ arathikĩrĩria ũrĩa tũrathikĩrĩria mwana ũyũ nĩ tũmũheire liwe nene mũno haha atĩ nginya bedroom rĩu nĩ araingĩra ũndũ mwaranjĩra anyway no ni morning TV no akauga atĩrĩrĩ mũriũ akaingĩra acoka akera nyina na niĩ ndenda kũrĩa irio nyingĩ mũno nĩguo naniĩ hane ndani tondũ nĩona ithe magĩkĩhĩtũkana kũu bedroom mwana na nĩ kana kanini na nĩ karakĩona ciĩga cia ithe na kĩ ũguo haha nĩho tũranjia kuga atĩrĩrĩ ona tũkĩanjagia marriage and counseling rĩ mwana ũyũ niĩ ndĩ ithe no ũrĩa nyina rĩ hau no mũtĩ wambagia kũrũngĩrwo okay njĩtĩkĩria rĩrĩ maybe nĩgetha tũsete the foundation twambĩrĩrie ona harĩa kĩanjo kĩa mwana rĩrĩa aciarwo rĩ he kĩndũ twĩtaga psychosocial growth kana ũhoro wa mwana ũrĩa agĩkũra mwana haha aciarwo rĩ stage ya mbere biũ rĩ tũmĩtaga oral mwana arutaga wĩra na kanua ũndũ wothe kuanga kĩndũ gĩothe aneo nĩ kanua nĩ nyondo na hau nĩho kĩanjĩrĩria kĩa mwana gĩũkaga tondũ mwana nĩ ambagia kũrirate hau nĩho arirĩtaga no ũyũ maratinda nake comfortable na angĩo nĩ mũndũ ũrĩa atarĩ comfortable rĩ akarĩra communicate na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ kuma stage ya mbere mwana angĩaga gũtwaranwo nake ũrĩa kwagĩrĩire rĩ in future nĩ akagĩa na kĩndũ twĩtaga fixation kana nĩ agastaki mũtũrĩre-inĩ wake aima stage inĩ yo ya mbere rĩ agoka stage ya kerĩ ĩrĩa twĩtaga ano mwana ũyũ rĩ haha nĩho aratĩrĩini gũthiĩ bata ũramũtĩrĩini na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha mwana ũyũ rĩu agakinya handũ aigua atĩrĩrĩ rĩu ndĩ free rĩu niĩ na rĩrĩa ndethiĩra kahinda rĩ ndirĩ mũndũ ngũmaga ndirĩ mũndũ negenagia na mwana ũyũ nĩ akinyaga handũ akaigua rĩu ona mũtũrĩre wake even in future na nĩkĩo ũraigua ambagia kũrorwo kana tondũ rĩngĩ ona bia imwe cia developirwo kuma mũndũ ekana hĩndĩ ĩyo rĩngĩ twetaga stage teyo ona ya ano niho ya developeirwo haya woka ta rĩu phallic stage rĩ ya gatatũ rĩ niho tugaga mwana nĩ ambagia kũmenya ciĩga ciake cia thiri akamenya kahĩ ũrĩa karacucu tiguo niĩ kairĩtu karacucu ũrĩa nĩ agĩaga na kũ-discover na hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ wĩ mũciari ũgĩcenjia nguo rĩ mwana ũcio nĩ very keen tondũ energy yake amĩfocusĩte na the genitals baba hana ũũ mamu nake ndona hana ũũ na hau nĩho ũiguona mwana no akũrĩrie kĩũria mwĩ mbere ya andũ na ũrigwo kĩũria gĩkĩ kĩaima nakũ no akũrie kĩũria mamu niĩ ndonire baba agĩthiĩ gũcucu mwana egũgĩũka ateng'ũranĩtie ũhoro so tondũ tũraria ũhoro wa kũrera rĩ mwana ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo wambia kũ-expose mwĩrĩ waku rĩ na nĩ ihinda rĩrĩa mwana ũyũ arathiĩ akĩmenyaga the genital rĩ nĩ ihinda rĩrĩa arenda kũmenya kairĩtu gacucaga ũũ nĩkĩ rĩ karĩ kĩko gatareka ta ithuĩ ũrĩa tũikagia oro kũu rĩ mwana ũcio hĩndĩ ĩyo arakonekti maũndũ macio rĩ ũngĩaga kwĩmenyerera nĩho wonaga mwana ũyũ nĩ akanjia gwĩka iũndũ kana onake nginya athiage gwĩka experiment tondũ rĩu nĩ egũkinya hĩndĩ ya gũthiĩ kũrugania wewe ndiwe baba na mimi ndiye mam so wewe unafanya vile baba anafanya na mam vile anafanya na haha nĩho tugaga ona aciari nĩ wega tu understand mwana nĩ gũkũra arakũra koguo rumu yaku rĩ mweherie mũhe karumu gake agĩrĩirwo nĩ kweherio rumu wa mĩaka igana no twage kuga exactly mĩaka no rĩrĩ hahe na mĩaka ĩrĩ rĩ yes mĩaka ĩrĩ rĩ mĩaka ĩrĩ ndagĩrĩire gũkorwo rumu-inĩ ya mũciari anymore
ti mwaka ũmwe okay mwaka ũmwe nĩ mwana ũyũ no aronga tondũ gũkĩrĩ arĩa rĩu tũgũkĩongithia mwana nginya mĩaka 2 no mwana wa in fact agĩkinyia mĩeri ona 6 rĩ karĩrĩ gaku ũrĩrĩ waku nĩ ehere mũigĩre karĩrĩ haha kando nĩ ũranyita tuone iria na ndũĩ rĩu harĩ ũrĩa ũkomagia mwana harĩ ũrĩa mwana akomagia ũcio nĩ mwana mũnene ningĩ rĩu ona nĩ akinyĩte handũ egũkoma atambũrũkĩtie moko ũũ koguo rĩu mwana ũcio na no ekwambia nĩkendaga no ti ũcio rĩu ningĩ ndũkeĩre ena mĩeri 6 already ũrugarĩ ũrĩa endaga kuma harĩa aciari rĩ already ũkĩrĩho okay ndĩrauga atĩrĩrĩ ndũkũmũruta ũrĩrĩ no nĩ ũmũige karĩrĩ ke haha so na mĩaka 2 rĩ ndarĩ ũrĩrĩ-inĩ wanyu tondũ ona ũrĩrĩ-inĩ wanyu ona nĩ ekũmũdisturb no ndũ akomaga magũrũ marorete ũũ na moko marorete ũũ ona matigũkĩmũkomera ona nĩ mekũmũkomera no mĩaka 2 gĩ ĩkiuga ĩcũthĩ ũguo rumu nĩyo twauga no ti ũrĩrĩ nĩ eherete no rumu very atĩrĩrĩ twerana haha nĩ kũrera atĩ arĩkorwo na ithuĩ rĩ atĩrĩrĩ gũkorwo na ithuĩ ti gũtinda haha na nikio tugaga ndagĩka ĩrĩa mwĩna mwana ũcio rĩ you make quality time ti quantity magatoro ũgathiĩ kũmuongithia ndũĩ rĩu hau twerana ũkĩmuongithie na karĩrĩ karĩ o hau karĩrĩ ithe tũtierana karĩ o hau rĩu ũrĩikaraga thĩ ũkoya kana ũkongithia ũgacoka ũkererũkithia ũgacoka ũgakomia rĩu rĩ na no wega kũrora rĩrĩ andũ othe kau areta karĩrĩ nĩ arĩa mangĩ afford that baby coat kũrĩa mwĩgũta gũtarĩ rĩu nao hau hendaga mĩbango na kũmĩrĩria na gũkirĩrĩria katwarereirwo kwe no anyita na gũtirĩ maũndũ ta mau tuonire na mwarĩ ciana nyingĩ mũno ta ithuĩ twarĩ ciana 8 koguo no he kwenda tũrore mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na karumu kangĩ kana ũtekũ afford a baby coat katanda ka mwana angĩka atĩa nĩ wambĩrĩrie kũmenya mwana akinya mĩaka 2 ĩtigo makĩambagĩria nginya kwaria ona kuonanĩrĩria indo koguo rĩu hau nĩ monkey do yũkaga ingĩraga mũno nĩ ndĩrona Njenga akiuga ti mwaka ũmwe athuri aingĩ mangĩũrio mangĩenda mwana eherio atigwo kĩharo na matiũĩ hau nĩho moranagwo nao reke ngwĩre na ciana atĩ ũkũrũ-inĩ ũrĩonaga baba wanyu ũkarigwo njaga kũigua ũyũ tarĩ baba nĩkĩ hatirĩ na connection to connection nĩ kũkuhanĩre it's touch yes no tareke Njenga tu oro hanini tuote kuoya focus wega rĩ katutware stage cia development thimũ ici nĩguo tũrerire mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ Njenga ici nĩ nyamũ njega to kũrumana ta rĩu ũngĩtonya internet ũrore human growth and development ndona rĩrĩ Njenga stages cia development hau ũkũragia infancy nĩ mĩeri kuma mwana gũciarwo nginya 18 months of age nĩ gũtwĩra nĩ kuga atĩ early childhood nĩ stage gatagatĩ-inĩ ka 18 months nginya 3 years ũthiĩ na mbere middle childhood stage ĩrake extend gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 3 nginya mĩaka 5 rĩu no merekeire rĩu gwa paps late childhood adolescence adulthood mature adulthood rĩu Njenga rĩu twĩ hau rĩu tũrĩ biũ rĩu na rĩu old age ta tũcokie kĩrathi tuoro hanini ũhoro wĩgiĩ stage cia development rĩu no ũrona nĩ wagĩcigwĩta 0 to 18 months kana mĩeri 18 mwana ũcio na nĩ manyitanagĩra nayo Milk ekũgeragia gũtarĩria onakorwo nĩ andũ erĩ makĩrehaga gĩthomo kĩu kĩa kuonaga ũkwaragĩria ũhoro wa Sigmund Freud nakĩo gĩkĩ ũragwĩta mũthuri wĩtagwo Erik Erikson stage ĩyo tugaga mwana either a develop trust kana a lose trust ĩyo ya mbere 18 months angĩaga ku develop trust na agaga kũmi develop to ũguo Milk ekugaga rĩngĩ ndanaheo iria rĩrĩa arenda na ndanarutwo mathugumo kana kĩoro rĩrĩa agĩrĩirwo kana wa mũne mũndũ no twagĩrĩirwo nĩ kwarĩria kana wega na gũgeka tũmaũndũ twega mũnete mũndũ ũragekania maũndũ mwana ũcio nĩ kũmaka ta ghosts ũramakia mwana ũcio nĩ agaga trust ga stage kau kangĩ waugaga ka wageta atĩa kau ka not is it early childhood nĩ early childhood mwana nĩ ambĩrĩria nĩ mwambĩrĩria gwĩciria nginya rĩu mĩaka 18 to 3 hau mwana nĩ ambĩrĩria kwaria na nĩ ambĩrĩria kũgeria tũmaũndũ
na mwana ucio kiria agirwo ni ku develop ni a bit of autonomy ni agirwo ni gukorwo agina autonomy hanini manyitanire na the next stage ya kugeria maundu agina ndakatuike guilty. So you can find that at ihinda riu uguo mwana ungiaga kumuhe to opportunity twa guthaka nona taru aria mtwakorire tutari na indo cia guthaka ndungihota ku explore the world. No ngirora andu aingi iria mamenyaga ni wonaga nginya mwana uria wina karumu gake kana thukuru iria yuyu uguo tondu ni maragithiete ni nginya thiku ici araheo indo ciothe iria arabatara. Stage icio ni ithiaga uguo inyitanite agatuika ni athii thukuru riu early childhood. Childhood riu ni athii cukuru na nio 3 to 5 na nio Milka hau ekugwetaga iyo ya phallic stage haria riu mwana athii ariona tumundu ekuruta mucii agatwara thukuru ayage ndereba ngano hetu maundu ekuruta nginya thukuru arehe mucii na hau niho njiraga aciari ni wega umenye mwana uyu kiria arauga na kiria areka ri kiumite ku tondu imwe no cia gukorwo ciumite gwaku ciumite thukuru kuria cukuru kana haria muraikarania tandu ara maikaranagia broti. Riu ni wega mwana stage iyo tumumenyerere muno tondu ni ambiriria kuma gwitu guthie nja na hau niho ndiraigua ndirakwira ndina kiha muno tondu noho stage iyo Milka gweta yati mwana ucio ni ambiriria kwimenya nginya ciiga cia mwiri ona ni agukorora no akwire urute nguo no ndoyo uria we wita mundu mugima no kaingi ni ati atwikaga ni kuhura mwana ni kumwira tabia mbaya no we ni area ya discovery koguo no wa mutunya nginya ability ya ku innovate ku invent tondu riu ni igua we handu hawe umwo kana ukimwire around the same time ri ni ukuona ni kunyitana hanini newe kugaga ya Freudian ya ano koguo wa mutwara kuria cukuru ri no mutware atamenyete guthikio rofio niguo na haria naho mwarimu ni agigukorwo mundu umwe urero we makini tondu mwana ona no athie thugumire atokora ithuothe ari twathie tutarikitie thugumira ndikiui ukona mwarimu ri angithi haria ene onie mwana ugwika ni uru kana amwike haifu mbere ya twana turia tu mwana ucio ni agia na self doubt na ni ambiririo nake kwi doubt na self esteem ni ambiriria guthiithi ni ambiriria nginya kwimena koguo haha ni wega ta muciari uyurie mwana waku urathire thukuru ena periperi acoka akira atia tondagiwo ni gukira rimwe aca kana ka periperi kuringana na muthemba wao ni ka periperi na ni kega tondu ni gakenagia andu ni mahua ni mathaga no wone mwana he undu athi kuria cukuru wathi na mbere koguo acoka mucii ni acenjia atuika withdrawn good kana riria athie cukuru ukorwe na mwarimu mwega ukaiguaga kuria kenaga gathaka no kamucii akira good kana andu aria tukimaigagira mucii like the house helps riu stage icio ni ithiaga uguo reke tuingire no very critical riu utambia kuingira haria hake iyo niyo andu aingi gwicirio na matiririkanaga na kuria kianda iria tugitaga adolescents kana riria andu makiambiriria kugimara ugamira hau kabui tondu ndenda tuke tuingire hau na ciuri already ni cianjitie kuingira hai kimuri. Long school holidays are not good for watoto. Let us have the usual 5 weeks for December holidays. 2 months is too much. Kids will experiment on drugs and premarital sex. Kids will watch too much TV and internet. Sadly, others will be recruited into radical groups. Parents will be under undue pressure about how to look after the watoto wakati huu mkubwa. Let's have shorter holidays. No hario na kiuria kenge nyingi kiroka ha. Kauga morning Jenga, my son is 16 years old and has been implicated to be homosexual and was forced and threatened by his teacher to put it in writing as an apology letter. This happened yesterday on closing day. Please advise. I'm with 5 other parents on the issue. Nego twirora matwiroreire. Ici nicio ciuri iria tukorwo tukirora tugicoka. Ni tucoka paps twariririe rukuma haha kuma miaka 10 nginya miaka 15 neno 16 ino waigwa mwana kora twika riu na twikire homosexual tugwikatia haha tugwikatia tabara yake muri twikiria na turamwera ni wiki 11
wĩbange 11 weeks gacenjia okome gwaku muciĩ na ti cia neighbor 11 nĩ ciaku na ti cio ciakũrio ciciare koguo ciũria icio cia 11 weeks. mekũrĩa kĩ ngai tũmarĩkaga atĩa rĩu mũrigo ũcio nĩ waku reke itũikĩrie